Nĩ okaga ona nĩ atũmĩte andũ arĩa akũrũ ta niĩ tuone kĩndũ gĩa kũrĩa every month. Ũcio nĩ okaga rĩu ona niĩ ndĩambĩrĩirie gũciria governor, so thank you very much. Ndĩratete mĩaka igana ũna ĩtatũ ndĩracokio tondũ nĩ ciathirikari ona niĩ no ndigicirie governor. So councillor, thank you very much. Rĩu tũngĩigua kabara kau kena rami twakena mũno tondũ no gũkorwo gĩũkĩte kwa nyina wa justice nĩguo tondũ harĩa ĩka ũtũhe ũhoro wa program ya Jumaine mũthenya ũcio tũka maitũ tũmenye tuikarĩte tũkĩhoyaga tũmenye ũrĩa ũkahuana. Please tũgĩe na mũndũ ũmwe wa mũciĩ nĩ mbairũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kanitha witũ, our governor, our leadership, andũ a itũũra ritũ, arata aitũ, family itũ yothe ya Karura na Mũcatha, all protocols observed. Njĩtĩkĩriei ndĩmwarĩrie this afternoon. Ndirĩ ndakorwo ndĩ handũ ngũ have ku observe protocols, koguo ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ ũkanjĩra ndina observe protocols. So all protocols observed. First of all, nĩ ndoiga nĩ ngatho mũno mũno mũno. We are humbled kuona ũrĩa mũkĩte na nĩ ndona ta mwa squeeze. Ndĩrakirĩte ngeciria maitũ nĩ akũrĩte hihi ndegũkorwo na andũ aingĩ, no nĩ ndona arata aitũ nĩ muoka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩndacokia ngatho. Na harĩa hihi mwahatĩkana kana mwairĩrwo nĩ twahoya kũrekerwo nĩ inyuĩ. Maitũ ahurũkire Sunday gũgĩũka gũkĩa mũciĩ na nĩ twatindĩte nake na tũkagoca Ngai na twĩna ũira atĩ maitũ ena mwathani wake. Maitũ ndarakoretwo akĩhota kũrĩa na ndagĩka ya mũico nginya nĩ arekĩrĩtwo tube ya kũmũfeed na ndararĩa nginya gĩathĩ areherwo. But interestingly, mweri 27th wa March, atungatĩri a kanitha ũyũ na twĩna ngatho mũno nĩ mokire na maitũ akĩũrio kana nĩ ekũrĩa gĩathĩ and akĩnod to the affirmative na akĩheo a small host and thakame ya Jesu na akĩmĩnyua na kanua gake na arabindaga na tube. Niĩ hau ndĩ confident piũ atĩ maitũ ena Ngai wake. Amen. Maitũ tũkamũhurũkia Tuesday, twamũtwarire KU Referral Hospital ĩrĩa ĩ bypass. Ĩno ĩ bypass na nĩkuo tũkamũruta Tuesday thaa igĩrĩ. Tũcoke tũke gũkũ mũciĩ tũmũhurũkie. No tũmũrie inyuĩ for those who may not be following our language, you have taken our mom to KU Teaching and Referral Hospital. We'll leave there at 8 o'clock on Tuesday, 22nd of April. We come to our mother church. You join us to come and lay our mother to rest. Again, accept our sincere appreciation on our family, our nuclear family, the Ngugi family, the Muchoge family. Na andũ othe itũũra ritũ nĩ twamũcokeria ngatho. You have upheld us in prayer. Na somebody else was supposed to be in this sitting, but to on my behalf, but he got held up. So we also do have financial needs. You will see an M-Pesa number there. And we also have a treasurer by the name Mercy Kamau. Probably you may stand. Yeah, that's my sister-in-law. She's our treasurer. Koguo nomo. And tũreka o ũrĩa maũndũ mekagwo hĩndĩ ĩrĩa twĩna macakaya. Once again, thank you very much and may God bless you. Thank you. Hulei Baile Rohe, thank you very much. Nĩ tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 37 na iria ngũrũ nĩ 28 tũkĩũragia mũirĩtu ũcio ũrĩa iheo akorwo e hakuhĩ ngũcia wikare ũkaha mbere hanini nĩguo wonwo. That is ready collecting the gifts. Twarĩkia ũguo nake ĩtĩkĩrai tũrũgame na tũngĩhota kũrũgama. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete nĩngwenda guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki ũngwate guoko rĩu na ndingĩmakio nĩ anjikare hamwe nawe mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa nĩgetha ndigatigane nawe ũngwate guoko rĩu na ũtherere tondũ nduma nĩ ndumanu mũno ngetĩkia no nyonage riri waku nyinage nyĩmbo ngenete mũno ũngwate guoko rĩrĩa rũĩ rũrĩa waringire tene ngatonye kũu bũrũri mwega mũno ngatũre nawe tene na tene. Okay, tuikare thia Cristiano. Baire has something to so you were to pray for someone is to pray for tea and welcome people to the bites, I guess. Yeah. Sorry, nĩngũriganĩirwo nĩ karibisha for a cup of tea and I'll ask Susan Wangui of tea na mwĩtĩkĩre kũnyua gacai kau please. Then maybe we'll sing the final hymn. Bwana asifiwe. Let's pray. Dear Heavenly Father, we come before you this evening. We want to thank you and to worship you. We want to say thank you for the blessings that you've bestowed upon us. Lord, in front of us, we have a cup of tea that we ask, Lord, that you may bless it as we partake it. I pray this shortly, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Tanahoya nĩ ngwendaga gũcokia ngatho mũno gwĩ timu ya governor. Thank you nĩ gũka gũtũikaria mathaa macio mwatũikaria na gũka gũcakaya hamwe na ithuĩ gũspare mathaa macio. Nĩ tũkũmenyete mwĩ cathedral, nĩ tũkwĩragwo nĩ kuma na communication nĩ nya gĩthomo kĩa mũbishobu no kĩraiharaiha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makiumia kuo nĩ tũkũmenyaga. Ningĩ ũmũthĩ nĩ Easter Sunday, koguo kuma na maũndũ maingĩ megũthiaga na mbere. Ona ithuĩ Thimbugo no twaceracerwo tondũ tuma na baptism, both services English and Kikuyu, koguo no twathiathia maũndũ mathiathia. Na rĩrĩa twakĩona efforts cianyu cia kũ make sure no muoka nĩ na mũtũrehere ciugo icio cia gũtũmĩrĩria na makĩria family ĩno ya Lady Justice na ciana cia maitũ wao, ũka kũmera ũguo mwamera ngoro ciao nĩ ciagĩa na hinya makĩria. Nĩ twakena governor witũ nĩ gũka to take the efforts to come. We really appreciate you a lot. Rĩu nĩ tũrahoya Ngai bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtirĩ twaũrekereria. Na every Sunday, because we have prayers that we say every Sunday, ihoya rĩmwe tũtatigana na thutha nĩ kũhoera bũrũri witũ na kũhoera atongoria aitũ, kwambĩrĩria president witũ tũkĩte tũikũrũkĩte nginya twĩ nao mashinani. We pray for every one of you, our leaders, tondũ nĩ tũĩ mũtongoria angĩhĩtana o hanini bũrũri wothe no ũhĩtane. Rĩu tũikaraga tũkĩhoyaga, nĩ kũhoya na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwathĩte ũguo. Ona mũndũ wakuga ndekũhoera mũtongoria no akorirwo ndarathoma kiugo kĩa Ngai wega, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga hoyagĩrai atongoria anyu. Ũcio nĩ wĩra tũhetwo na Ngai nĩ endaga twĩke ũguo. Koguo we pray for the leaders na tũngĩaga gwĩka ũguo twakorwo tũhĩtĩtie mũno. Thank you so much, governor witũ. Mũgĩe na hinya tondũ nĩ inyuĩ mwĩho, na mũtũtongorie wega tondũ nĩ inyuĩ mwĩho, na Ngai amũhe wega wa igũrũ tondũ nĩ inyuĩ mwĩho, na amũhe ũtheri wake ũmwarĩre nĩgetha mũtũtongorie tũtikae kũgwa irima tondũ nĩ inyuĩ mwĩho, na bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ Ngai nĩ awendete mũno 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 mũno. Nĩ tũĩ ũguo ithuothe, nĩ tũĩ atĩ Ngai endete Kenya. In fact, tugaga Kenya is the apple of God's eye, nĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Ngai. Bũrũri ũyũ ona ũngĩendwo ũhihinywo ndũhihinyĩkaga, ndũngĩthira ndũthiraga, ndũngĩthũka ndũthũkaga. He kĩũndũ kĩa Ngai gĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ naguo ũiyũrĩte ahoi Ngai, na hau harĩa ahoi Ngai nĩho gavana ũrĩ na cũcũ ũcio wa mĩaka 120 na nĩ akũhoyagĩra mũno. Cũcũ ũcio nĩ akũhoyagĩra, wĩna cũcũ ũrakũhoera, tiga kũmaka na tũtige kũmaka, na nĩ tũrahoya ithuothe, and we are all in prayer, na we know that God is holding this country together. Koguo gũtirĩ mũtongoria tũtahoyagĩra tondũ nĩ tũĩ o harĩa mũndũ anengeretwo hena itemi nene. Tũhoyagĩra judiciary tondũ nĩ tũĩ nayo wĩra ũrĩa mahetwo nĩ mũnene mũno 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 mũno. We pray for all sectors, hatirĩ tũtigaga na thutha. Tũgũgĩtiga na thutha nĩkĩ na bũrũri ũkĩrĩ witũ? Koguo mũgĩe na hinya na mũmĩrĩrie, na ithuĩ kanitha wĩra witũ nĩ kũrũgama wega na gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, toguo twaheo kiugo gĩtũcokagie njĩra tũtikae kũũra, tondũ tũngĩũra bũrũri nĩ wathira. Ngai agĩtũrathime, na thank you, governor, nĩ wĩra ũcio mwega mũraruta na ũraruta thĩinĩ wa kaunti itũ. Nĩ tũramenya tondũ we can feel it, na tũkagera barabara njega tũgakena, na nĩ tũramenya na kũrĩa rami ĩtarĩ roka no ĩgũka. We are patient. Niĩ ndĩ kũrĩa kwa professor, ndaigua professor wa kũrĩa Ngeca etwo professor wa kũrĩa Ngeca akĩintroduce wa professor witũ wa kũrĩa Ngeca, ndaigua etwo professor. Rĩu ũcio nĩwe wakwa kũrĩa Ngeca Tigoni, ũcio nĩwe wakwa. Rĩu koguo ona tũbara twa gwitũ ndona twa Nyathũna ngona twĩ tũhe ndĩraĩ kũrĩa Nyathũna, ndĩrakwĩrirĩria mũno, ndĩroria gũkũ nĩkĩ kwagĩra ũũ, nĩ kwao ona ndikĩũĩ. Yeah, I mean, tũbara tuothe nginya twa gũtonya thoko, gũtonya kwa andũ kũu tũbara nĩ kwao gũkũ kwagĩrire ũũ. Ndĩroria wa gwitũ nĩ aceraga gũkũ, wa gwitũ wa kũrĩa gwitũ nĩ aceraga gũkũ, tondũ niĩ njikaraga watonya ũguo Thande Road, ngeraga Thande Road, thiĩte Thande Road, ngathiĩ ũguo ngathiĩ ũguo nginya ngakinya gwitũ ũguo. Rĩu ngoiga wa gwitũ agaceraga Nyathũna. Gwĩ andũ ũkarigwo kana no tũrĩ o kũndũ kũmwe, tũrĩ o kũmwe, andũ aya tũrĩ o kũndũ kũmwe, tondũ kũndũ kũmwe nĩ kwega mũno. Ndĩroimire Kĩrangarĩ ndagĩka nyinyi mũno ndĩ haha Kabuku. I mean, from Kĩrangarĩ to here only like 10 minutes. It was so fast, and tobara nĩ njega. Koguo, I'm not here to challenge my professor. I'm only saying work is going on. Work is going on, and we are patient. Na nĩtũĩ ona kũu ona kuo no gũgũkinya maũndũ maya mega ũũ. Thank you, boxer. He bara yatũthĩnagia mũno mũno ya haha Gathiri. Andũ aitũ nĩ mahĩngĩcĩkaga nĩ bara ĩyo mũno, na nĩ ũratũitĩire mahiga na ũramĩhũra wega, ũramĩhũra bathi ĩroka wega. Rĩu tũrathiĩ ona mũndũ agĩthiĩ ũtukũ ndũgũtinda ũkĩrora ũrakinya ha, tondũ ũramĩthondekire ĩragĩra. Atĩ nĩ Gathiri ndagweta kũ ĩtiko kau Gathiri kau nĩkuo kũu kũrarĩ kũru mũno. Thank you, thank you mũno, nĩ gũkwagĩra mũno, gũkwagĩra mũno tondũ nĩtũramũhoera. Na kũrĩa he itũra rĩho rĩkoragwo kũrĩa John oimĩte, John Karori, aya nĩ maiyaga bara aya rĩ, aya cia kũrĩa gĩcagi gĩakwa maiyaga mũno. Kwa John ndĩmeraga kũngĩhĩa kũgĩe mwaki ũtuthũke, gũtuthũke mwaki, ona tondũ tũrahirwo fire station haha no meroire me bara gũkĩhĩa gũthire, tondũ maĩ kwa John, kwa ndĩraria ũhoro wa kwa John ũrĩ rindo wĩna tai maiyĩte no kĩrĩa gũtonya kwao ndũngĩhota gũtonya, tũthiaga kũu na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu kũu ndiũ gũtonya ũndũ ndiũĩ kana nĩ KK wĩha KK kũndũ kũu gũkũroe mũno, tondũ tũragia gũtonya gũkarema, na nĩ kwa John ũyũ na nĩwe mũtongoria ũrĩa mũnene. Ũmenyera bara cia kũu cikwarama tondũ nĩ makũhehenjete mũno, na kũrĩa kwarama gũkagĩra mũno, tũkahota gũthiĩ wega, and we are very happy. So we are happy for the developments going on, na kĩrĩa kĩnene tũrahoya. So all is well. Our MCAs, we know you are doing well wherever you are, na tondũ mũhetwo o mĩaka ĩrĩa mwathani amũhete amũrute wĩra, rutai Tondũ tondũ kĩrĩa kĩega ona ithuĩ twatũmwo maparish-inĩ na archdeaconaries-inĩ ta ici, tũragia tũtige a legacy, tũtige ũndũ ũgũtigwo na thutha ũgatũra ũteithagia community ĩyo. Na nĩkĩo hau John agweta thĩinĩ wa community ĩno itũ ya Thimbigua na Mũcara, we are trying to see how we can help our young people, na nĩkĩo tũraka kanitha mũnene mũno wa the youth. It's for the youth, nĩgetha youth ya gũkũ othe arĩa othe marĩ gũkũ mathiĩ magĩteithagio, tũkĩmahunjagĩria magĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megwĩkwo ma youth mekũmateithia mũno, and I know atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũtuĩka ũteithio mũnene wa ona kanitha ũcio mũnene mũno tũraka wa andũ ethĩ. Tũkiuge family ĩno ya maitũ, family ĩno ya maitũ tũmere atĩrĩrĩ, kei tũmere ciugo ici tũkũrĩkia tũrarĩkia, na tũgacemania Tuesday nĩgetha tũke tũrĩkie wĩra wa maitũ. Tuge ciugo ci thĩinĩ wa Thama 13 ciugaga atĩrĩrĩ, tũkĩra family ĩno ya maitũ, na nĩguo tũkũmũhoera family ya maitũ, ciana cia maitũ, inyuĩ arĩa mũrĩ ho, na ciana cianyu, na ciana cia ciana cianyu, kei tũmwĩre ciugo ici, tũmwĩre atĩrĩrĩ, nake Jehova athiaga mbere yao mũthenya arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu rĩirũ, akamonagia njĩra. Jehova nĩ arĩmuonagia njĩra. The Lord will show you the way to go. Ona aciari anyu mathiĩte, the Lord will show you the way. Na ũtukũ agathiĩ mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa ũtheri wa mwaki, akamamũrĩkagĩra njĩra. Ngai witũ nĩ arĩmũmũrĩkagĩra ciana cia maitũ na baba ũcio wathiagire kabere, Ngai witũ nĩ arĩmũmũrĩkagĩra njĩra. Nĩkĩ? Nĩgetha mahotage gũthiĩ mũthenya ona ũtukũ. Na rĩrĩ, gĩtugĩ kĩu gĩa itu kĩa mũthenya na kĩu gĩa ũtheri wa mwaki gĩa ũtukũ itirĩ hĩndĩ cieheraga harĩo. Tũkũmũhoera ũguo, gĩtugĩ kĩa mwaki family ya maitũ gĩtikanehere harĩ inyuĩ. Ngai atũrĩa mũmũrĩkĩire na mũtikona nduma. Tũkũhoya rĩu nĩgetha twarĩkia kũhoya mahoya macio ma mũthia, rĩu nĩ twaheo uhuru wa kũnyua cai, hena cai wĩ harĩa, na ndĩrona ta hena indo ingĩ tiga o cai, na ndĩrona hena chef aingĩ me hau, nĩ kuga nĩ kũrugĩtwo, na nĩ twathaithwo nĩ mbaire. Indo ici ciothe ciĩ harĩa ikũharĩrio nĩ tondũ witũ. Ĩtĩkĩrwo kũrũma kanyamũ kanini na ũnyue gacai kanini, ndũkamatigĩre, tũkamatigĩre nĩgetha maigue nĩ twamũkĩra hospitality yao, tondũ tũraria nĩ ũndũ wa fellowship. Rũgamai tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke tũke tũcakae na family ya maitũ. Noguo noguo kwagĩrĩire, tondũ na ithuĩ Mwathani twanakwĩrwo tũgacakaithio tũkagĩa na hinya, noguo tũgũkĩte kũmera momĩrĩrie ngoro wĩ hamwe nao. Na ciugo icio twarĩkie nacio Mwathani Ngai nĩcio tũkũmatiga nacio na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ gĩtugĩ gĩa ũtheri harĩo, ũtukũ Mwathani ũgakorwo wĩ gĩtugĩ kĩa mwaki, na mũthenya ũgatuĩka itu rĩa kũmahumbĩra matikae kũhĩa nĩ riũa rĩa maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩ matigwo nĩ maitũ, baba nĩ athiagire kabere, ciana ici Mwathani ũciohanie na rũga rwa thakame yaku mũhonokia, na nĩgetha maikare mendaine maiguanĩte, na makĩria Mwathani me thĩinĩ wa nyũmba yaku makwĩhokage, na nĩgetha ũtũranage hamwe nao. Twagũcokeria gĩthomo kĩrĩa ngatho nĩ gĩthomo kĩrĩa twagĩa nakĩo, na kiugo kĩrĩa twaheo. Nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ gũkorwo twĩna thirikari itũ, nĩ wega Mwathani mawĩra mega marutĩka thĩinĩ wa kaũntĩ itũ, nĩ wega Mwathani Ngai nĩ tondũ wa developments ciothe ona iria ingĩ cigũthiĩ igiũkaga, tondũ no tũrakũhoya. Bũrũri wa Kenya twaũneana moko-inĩ maku Mwathani Ngai, tondũ nĩ waku. Na rĩrĩa Musa akũhoyaga, tondũ nĩ wamũhete rũrĩrĩ rũritũ mũno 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 mũno, rũrĩrĩ rwamũritũhĩire mũno mũno Mwathani Ngai. Na Musa agĩkũhoya one time, agĩkwĩra Ngai, angĩkorwo ndũgũtwarana na niĩ ngĩtongoria rũrĩrĩ rũrũ, ndũkanjĩre nyume haha, tondũ nĩoĩ rwarĩ rũrĩrĩ rũritũ mũno mũno mũno, na agĩgũthaitha ũtwarane hamwe nake. Na Ngai ũkĩmwĩra, ti niĩ ngũthiĩ nawe, no nĩ ngũtũma mũraika mbere yaku nĩgetha amuonie njĩra. O ũguo taguo Mwathani, noguo tũtariĩ bũrũri witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ Mwathani ndũngĩhotekeka nĩ mũndũ wĩna nyama na thakame. Bũrũri ũyũ Mwathani Ngai no ũhotekekire nĩwe, na nĩkĩo tũgũkũhoya mũraika nĩgetha atongorie president witũ, na nĩgetha akamuonagĩra mũraika ũcio Mwathani akagĩa mbere akonanĩria tũgũthiĩ atĩa, tũgũikara atĩa, na arĩa angĩ mahetwo wathani nĩwe. Ona gũkũ macinani tũrĩ Mwathani Ngai. Twahoyorekia mũraika waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩgetha athiĩ agĩtongoragia atongoria aitũ akĩmonagia njĩra na kũrĩa kũritũ Mwathani mbara igathiĩ ikĩrũagwo nĩ mũraika ũcio na nĩgetha gũkagĩra na nĩgetha bũrũri ũyũ Mwathani ũikare wĩ mwega tondũ nĩ bũrũri mwega. Mwathani tongoria mũtongoria witũ, tongoria atongoria aitũ Mwathani othe nginya ũrĩa mũnini mũno macinani. Mwathani ũmanyite na guoko gwaku na ũmonie njĩra na nĩgetha Mwathani wamatongoria wega naguo bũrũri witũ Mwathani wagĩrĩre. Twagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai mwega. Mũciĩ ũyũ twaũneana moko-inĩ maku Mwathani mwega nĩgetha ũikarie ciana cia maitũ na tondũ Mwathani no rũciũ rwatigara nĩgetha Jumaine tũrokanĩre na nĩgetha tũrĩkie wĩra wa maitũ na tũcoke tũhurũkie mwĩrĩ wake mũgũnda-inĩ ũyũ Ngai. Nĩ twahoya meharĩria marĩa marĩ ho kũrĩkĩria final arrangements ciothe Mwathani Ngai gũtikagĩe kaũndũ ge gũtigĩrĩrwo kana kariganĩre. Maitũ nĩ mũtheru, maitũ arĩ kĩo, maitũ nĩ ekaga maũndũ wega. Tũngĩenda Mwathani mathiko ma maitũ na ndagĩka yake ya mũthia maũndũ make marorwo wega na maikare wega. Twahoya Mwathani ũtungata mũthaka ona wa Tuesday maũndũ maya makagĩra Mwathani Ngai wa muoyo. Ũngĩgatũherera rĩega Mwathani Ngai witũ tondũ mbura nĩ yaku na riũa nĩ rĩaku no tũgagũcokeria ngatho na tondũ Ngai ũrĩ mwega nĩ ũratũigua no ũgatũhe rĩera kũringana na ũkona nĩ kwagĩrĩire. Twarana hamwe na ithuĩ no tũrangĩre njĩra-inĩ tũgĩcoka cikaro citũ na twakinya no tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega. Kĩrathimo kĩu kĩrotũra mũciĩ ũyũ rĩu ona hingo ciothe tene ona tene. Amen. He rwĩmbo maitũ arendete na nĩ tũkũrũina nĩ ekũndongoria Mwathani na nĩgetha tũgĩe na mahinda rĩu ma kũ settle down kana arĩa mekumagara moimagare na arĩa megũikara thĩ magĩikare thĩ ũndũ wa kũnyua gacai ona hihi gũ socialize tondũ no kwega. Even socializing is good. Nĩ ekũndongoria Mwathani na nĩ ngũkena. Rũrũ nĩ rwa maitũ nĩ ararwendete mũno. Nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno kũrĩa guothe ndĩthiĩ. Tũhiũhie, excuse me please. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũra tatũhera ũkwenda tũthiĩ faster faster, a little faster. Faster faster. Nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Ndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwa na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩmwe ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Reke tũrĩkie with the grace of God. Na rĩu wega Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuothe hingo ciothe. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you. We socialize, we take tea, we eat. I'm at lunch. I'm seeing there's some lunch. You now can join there. Thank you.